Igue thaa ici. Aca. Ona hĩndĩ ĩrĩa moinaga na mwanake ũrĩa. Nasty Jack. Nasty Jack. Na Emma. Gũtiarĩ na ma rhymes hau. Marĩ kuo no rĩu rĩ. Rĩu mĩaka nĩ ĩthire. Mĩaka nĩ ĩthire rĩ. Ũkĩona magego ndũrĩ na mothe. Na no wamenye ciugo imwe irutagwo nĩ makamburu. Na makamburu mamwe ndũkĩrĩ. Rĩu. Ciugo ũkĩandĩka na wanjĩraga ndũkandiga. No igua ga ga ga. Igoka ũguo zinaangukiana. Unaangusha ma rhymes. Safi basi. Una spit kwenye mic. Una spit kwenye mic. Yes. Safi safi safi. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ. Maũndũ macio rĩu nĩ matũhĩtũkĩte. Ona rĩu tũngĩthiĩ handũ tũiguĩke atĩ nĩ twarũgama twambie kwĩra andũ atĩ tunataka kuspit kwenye mic. Rĩu andũ acio nĩ megũtũrora na mbica ĩngĩ. Andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Ciamani Maina Baba. Gũikia ritho arigwo. Arigwo ai mũndũ ũcio mũthuri. Kaĩ gwathiĩ atĩa? Kaĩ gwathiĩ atĩa? Rĩu rĩ. Yes. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Manu. Yes. Manu Chadaria. Chadaria. Na twaiga ahikanirie na mĩaka igana? 25, 25, 26. Yes. Akĩhikia mũndũ wĩna mĩaka 21. Nĩ ndũkuona? Yes. Rĩu kahinda karĩa tũrĩ katarĩ, thaa ici rĩ, andũ arĩa marakorwo me kĩrĩa rĩ, me marĩ njambũ thaa ici, ona nĩ marahea, atumia by the way, I'm talking about ladies here. Yes. Nĩ ũrakora atĩ kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kana mũirĩtu arakĩenda kũhika rĩ, ti mĩaka ĩyo rĩu ĩretwo ya 21. Aca. Aca, tondũ hena kĩndũ gĩtagwo the career part. Na nĩ ĩratĩki ihinda we. Tondũ wagĩkora atĩ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ athiĩ kĩndũ gĩtagwo university. Athiĩ university, akĩrĩkia kuma kũu rĩ, ena kĩndũ mĩaka ĩyo rĩngĩ 21, kana 22, aracoka rĩngĩ ũkaigua ĩyo nĩ first degree. Nĩ arenda rĩngĩ kũ master. Yes. Nĩ ndũkuona? Akahũra rĩngĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ, mĩaka ĩna o kũu. Aoka 20 kĩ? 25. 25. Oka 25 akambĩrĩria rĩu gwetha wĩra here and there. Tondũ nĩ agĩkoretwo na ithe, nĩ agĩkoretwo akĩmũrĩhĩra gĩthomo. Kuma hau 25 rĩ, agagĩtonya wĩra-inĩ. Koguo kũhika ndĩrakorwo ĩ priority. Aca. Na ithe ndũkuona? Atonya gĩthomo-inĩ rĩ, atonya gĩthomo-inĩ rĩ, kana atonya wĩra-inĩ rĩ, akahũra wĩra kĩndũ ta mĩaka 4 kana mĩaka 5. Yes. Agoka igana rĩu. 30. 30. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio rĩ, nĩ ambatĩrĩte ngathĩ iria twĩtaga ranks cia kĩwĩra-inĩ. Yes. Amepanda. Ũgakoraga atĩ mũndũ ũcio na rĩngĩ ena nyũmba ya kambuni. Nĩ ndũkuona? Haya, ena ngari yake, ena motokaya. Haya, okorwo ti nyũmba ya kambuni, ena mortgage, na nĩ ararĩha. Na agacoka rĩu agatuĩka atĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ arakĩenda gwĩka atĩa? Kũhika. Kũhika. Arũme arĩa maroneka rĩ, nĩ acio ta ũcio ũronire gũkũ ũguo ũkonaga nĩ mũndũ we arĩ o kuo, no ti mũndũ we, mũndũ we ti mũndũ biũ. No, but is there. Tondũ rĩu rĩ, arũme acio rĩu nĩo mangĩmũhikia, aya mena mĩaka 30, 30 na kĩndũ. 32, 30 nginya 35. 32 nginya ti 32, tuge 30 nginya 35. Kana tuge na 40. No ekuona mũthuri hau. No ũgakora namba nene yacio nao rĩ, nĩ mahikirie aya, mahikirie aya matigĩire thukuru mena 21 magĩtiga maũndũ maingĩ, makĩmoya. Amũndũ agĩtuĩka comfortable. Na rĩu ona mena ciana igĩrĩ kana ciana ithatũ. Arĩa macereirwo haha rĩ, nĩ magakorwo matihikanĩtie haha rĩ. Mũndũ ena mĩaka 32 gũthiĩ ũguo nginya 40 rĩ, atuĩka atĩ either okorwo eho ne sawa rĩ, wa mbere matoboka marĩa atobokete akiumĩraga ti manini. Maũndũ-inĩ maya makonainie na gwetha na kuona, gwetha na kuona, ti manini. Okoraga mũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ena maũndũ maingĩ mũno ĩ. Haya, agacoka agakorwo mũndũ ũyũ rĩ, wĩ haha gatagatĩ-inĩ gaka tũraria ũhoro wako rĩ. 32 nginya 40. Either nĩ ahikanĩtie agateo. Nĩ ahikanĩtie agatigwo. Nĩguo. Wanyita. Koguo ena ciana rĩngĩ areraga. Gũkũ gatagatĩ-inĩ. Cirĩ o kũndũ Aingĩ kũngĩ. me hau. Ciĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ ararera. No hihi nĩ matiganire na mũtumia na magĩtigana biũ. No ciana nĩ woreraga. Yes. Na njoke ngwete tondũ ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũngĩ kiumia oro gĩkĩ. Twaragia nake, kiumia gĩkĩ kĩrathirire, twaragia nake Friday. Akĩnjĩra athuri arĩa maroneka mũno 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 makĩria. Ti arĩa akuĩre. Aca. Arĩa akuĩre they are hard to come. Yes. Very hard to come. Atĩ mũndũ wĩna mũtumia, warĩ na mũtumia, mũtumia wake akĩhurũka. Atĩ ũndũ ũngĩkorwo ena ciana ciake, we wĩnyitĩrĩre hau mũturanĩre ciana. One. Acio matironeka. Haya. Angĩ arĩa magĩte biũ nĩ arĩa metagwo divorced. Yes. Hawapatikani. Arĩa mathiĩ magereire mũtaratara wa gũtigana biũ. Atĩ acio nĩ matiganĩte, atĩ mũtumia ũcio ndangĩcoka. Matironeka. Haya, arĩa angĩ nao maroneka rĩu he ngurubu igĩrĩ ironeka. Nĩwanyita? Arũme arĩa marenda kũigwo. Ĩyo nĩ ngurubu ĩho na nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ndarenda kĩndũ anything else. Arenda ũmũige. Arenda ũmũige. Atĩ tondũ we nĩ ũthũkũmĩte, wĩna mbia ciaku, we ndarenda kĩndũ gĩtagwo responsibility ona Ndarĩ ĩmwe. kĩndũ arenda we ũmũige. Acio atĩ nĩ aingĩ mũno. Maroka kwamba kũmenya ũhana atĩa na woka atĩa. Nĩ aingĩ mũno. Aracoka aranjĩra rĩu ningĩ gĩkundi kĩrĩa kĩho kĩroneka biũ rĩ, na nĩ kĩingĩ mũno rĩ, nĩ arũme marenda gwĩkenia nao mena mĩciĩ yao, marenda gwĩkenia nawe mena mĩciĩ yao, atĩ acio nĩ maroneka biũ kuonekana nĩ aingĩ takĩ. Rĩu rĩ, nĩwona rĩu haha mũtumia ũyũ wĩna mĩaka 30 ena karia kata mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ egũkuhĩrĩria mũndũ ũyũ rĩ, Nĩ acio wauga maroneka mũno, acio a mũico. Erĩ acio a mũico erĩ, aya divorced matironeka. Aya makuithĩtie. Matironeka, no mũndũ wĩna gwake. Wĩna gwake. Ũrenda kũ have good time and have fun with you, na ũngĩ rĩu nake Atĩ take care of you. Agĩtĩka care of gwake. Na aya angĩ rĩu wagweta, aya nao marenda kũigwo, matienda responsibility acio. Ĩni. Na atumia mena mĩaka ĩno 30 rĩ, matarĩ na athuri na nĩ marenda kũhika rĩ, me mũtino ũmwe. Macemanagia na andũ angĩ nao marĩ university. Hĩndĩ ĩno ya mathomaga rĩ, mũndũ agathomera engineering, ũndagĩtarĩ, maũndũ ma mathabu, macemanagia na tũmũndũ tũngĩ twathomeire the school of hard knocks. Na magĩthoma na makĩhĩtũka, magĩcomoka kũu rĩ, macomokire na kĩndũ gĩtagwo doctorate in conmanship. Macemanagia nao. Atĩ acemania na mũndũ mwega ũrĩa kira eciria ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwega njũĩ biũ ingĩcetwo nake kana ingĩnyitĩrĩra, amũtuĩra tuĩria wega, akamenya wĩra ũrĩa arutaga wega, akamenya he he, he, he. Mũndũ ona ndarĩ wĩra akoragwo naguo. Ti wĩra ona, tiga wĩra. Andũ acio makoragwo mena doctorate in conmanship, mokaga harĩ atumia aya mena mĩaka 30 rĩ, mũtumia ũyũ agĩcoka kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, ndakoragwo na 600,000 akaunti-inĩ yake. Akoragwo aiyũrĩtio. Ikoragwo ciĩ thiu, ikoragwo ciĩ thiu, na indo ingĩ rĩngĩ na rĩngĩ igakorwo nĩ ciatuĩka transfer nĩ mũndũ ũyũ. Koguo magakorwo na ihinda iritũ mũno. Na koguo rĩrĩa macemania rĩ, ĩtondũ nĩ magĩcemanagia tondũ makĩrĩ kuo aingĩ, meranaga mũthuri mwega nĩ Jesu. Aca, he mũndũ o acio maragia aranjĩrire ona nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, onake aretha acio, no acio makuithĩtie mũndũ atĩ mũtumia wake, mũndũ ũyũ ndathiĩte mũno, mũtumia wake nĩ erĩga kũhurũka, kana nĩ ahurũkire. Na ndahurũkire atĩ nĩ ũndũ wa hihi ũndũ mũru, rĩngĩ nĩ ndwari ya mũgũmĩire, kana hihi nĩ mũtino. Rĩu acio atĩ nĩo marethwo mũno, nĩo the gem Arĩa ĩrĩa ĩtaronekana. Rĩu nayo gem rĩ, rĩu nĩ ta diamond, kekĩonekaga oro ũguo. Ta rĩu we ũreciria atĩ mũndũ mũkuĩre atĩ nĩ mũndũ wa kuoneka oro ũguo? Aca. Kwanja oro okorwo atĩ ũkuĩrĩirwo na wĩ kũndũ ta kĩrĩa nĩũraikarĩte wega, wĩ kũndũ ta kũrĩa gwĩtagwo Mũthaiga North, kana Mũthaiga ĩno ĩngĩ, kana kũrĩa gwĩtagwo Kereni, na wĩ mũkuĩre, ka ũngĩkĩoneka? Ndũngĩoneka. Ũgĩkoragwo wĩ mũrigicĩrie nĩ andũ angĩ marakwenda, ona angĩ mena athuri marenda gũtiga athuri ao moke kũrĩ we. Koguo mũndũ ũraikara kũndũ gwĩtagwo Kahawa West na nĩ aretha mũndũ ũkuithĩtie, aikara ikara ngoroba ya kanana. Ngwĩre gũtirĩ andũ mena ihinda iraya tacio igua ndakũgwetera, na macemanagia na tũmũndũ tũru, tũũ tũiragĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Samido, wĩta mũndũ wĩtagwo ũrĩa ũwe gwatuĩkire nĩ ngari ya kũgũtha na ĩkora. Macemanagia nacio. Rĩu kuma hau rĩ, ũkĩmũkoraga o hau nĩ ũndũ wa tũmawĩra na nĩ wa gwĩtigĩrwo, tondũ ta rĩu niĩ ona tũtangĩgĩikara thĩ handũ na mũndũ wĩna gwake. Na Ena nĩ aratwarithia ngari. Na tiga ti ngari. Nĩ ngari. Ĩni. Ĩni. Ena ngari. Na nĩwona ithuĩ tũrĩ andũ a premium. Wathiĩ na ngari ĩna namba cia nduthi. Acoke mũndũ ũcio aragũkĩra na Mercedes KC kĩndũ. Agacoka agakwĩra we ũikaraga kũrĩa kũrigania na njera. We arakwĩra Akwĩra ũikaraga atĩa kũu mũtikoragwo nĩ mĩkora. Akwĩra we akwĩra ikaraga gĩtathũrũ. Nĩkuo ikaraga. Yesu gwake. Ĩni gwake. Hena nyũmba agũrĩte kũu. Ĩni. Rĩu mũndũ ta ũcio na no mũkĩende haya mwathiĩ mwaikara thĩ rĩ. Rĩu rĩngĩ no ũkĩmũtware na gũkũ gũma bypass. Nĩ ũkũmũiguithia tondũ hihi onake nĩ arakira akaigua he kaũndũ mũngĩaria. Ĩni tondũ endete nĩendete kĩrĩa nĩendete nyama choma. Mwagĩikara thĩ kũu. Arora ũrĩa aracinwo rĩ. Ũkamũkwĩra oh my God. Nĩ kĩrago. Ũrĩa kĩrago aramĩnyita na moko akĩmĩgarũraga rĩ. Na kũrĩa athiaga ĩthecagwo na mũcengi rĩ. Akamba ũhoro ũcio ũkagweka atĩ. Ũkamũgia mũno. We nawe ũretia nyama choma na gacumbari ga ikorobia. Oh my God. What is this? Ũgirĩte hau rĩ. Akona andũ arĩa maroka gũkũgeithia gũtirĩ wĩna igoti nĩ andũ a jaketi na t-shirt. Acio maroka gũkũgeithia ataku. Ayo mũkĩgũthanaga ciande. What kind of face do you have? Karĩ ngeithi irĩkũ icio tondũ rĩu mwona o ũrĩa wona ũrokĩra ũkoya gĩoko ũkahũrana ũgacoka rĩu ũkahũrithania ciande maita matatũ akamba akarigwo karĩ cult ũkoragwo nayo na acio othe gũtirĩ wĩna igoti na gũtirĩ wĩ tai othe nĩ ama t-shirt na angĩ akũrekia macati nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa mũtheru hau no wa mũnwathi hatirĩ ũngĩ acoka akona nake nderĩga kwenjwo macoka maikara thĩ rĩ macoka maikara thĩ rĩ maikara thĩ gũtirĩ mũndũ ũrendia kĩndũ kĩngĩkoma cio mendaga irũngie akarigwo rĩu egwĩtia kĩ onake akarigwo agwĩtia kĩ ũkamwĩra etie agakwĩra amba wĩtie we nĩ ngwĩtia baadaye ũgacoka ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ akirĩte o hau ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ what do people take around here? Ũkamwĩra gũkũ nĩ kũrĩ barosi ngwarana na mango kuma hau mũgĩtigana atharagĩria thimũ ciaku mũgĩtigana thimũ ciaku block D karigwo blacklist mũgĩcomoka ndangĩikara we nawe ũgacoka ũgathiĩ ũgatonya biruda kĩmwaragĩria tũthũngũ na ngari ũraingĩra ũguo ngari tarĩ karabati ũragukuma anyita ngari ũguo wamwarĩria tũthũngũ twa mbaĩ hau ũkĩmwĩraga I'll miss you. Make sure that you reply when you go home. It's okay. Bye. Ngai atũteithie. Ngai rĩ. Ngai atũteithie nĩgetha. Wanjiru ũikarĩte na Scarlett. Kwĩna mũndũ na nĩarona 1.7 mũkĩra ũrĩa kwĩna andũ no amwĩra hau no nyama ikoragwo ci njega no the meat here athiĩ gũkunda kĩndũ ũguo agakorora nĩ ndogo ya nyama na amwĩrage the meat here is very tasty and it's very fresh and it is natural cow. Yes.